Kwa ihinda, gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa nyama cia ngũkũ iria ciendagio gũkũ bũrũri-inĩ ikoragwo igũrĩirwo arĩmi. No gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩ nyama cia ngũkũ iria ikoragwo igũrĩtwo mabũrũri-inĩ tũrigainie. No namo matumbĩ, nuthu yamo ĩgĩragwo o nja wa bũrũri. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte rũhonge rwa gwĩka ũthuthuria wa kũgacĩrithia ũrĩmi rwa KALRO kwambĩrĩria mũtaratara wa gũcenjia na kũrehe njĩra ya kuongerera matumbĩ marĩa maratũrĩkio. And going forward, we hope we'll be able to meet most of the demand of the farmers. Kũringana na rũhonge rũrũ gũtirĩ hĩndĩ rũtaramũkĩra arĩmi kuma kaunti-inĩ itiganĩte makĩenda tũcui kĩonereria gĩa atĩ arĩmi a ngũkũ nĩ mongererekete na njĩra nene. When we started, we only had a capacity to produce 19,000 chicks a month. Right now, we are doing 78,000. In another few months, we'll be able to do 150,000. This will reduce the time that farmers wait for them to receive their chicks. No na arĩmi makĩongererekaga, thĩna wa thogora wa irio cia ngũkũ ũrerĩkana nĩguo kĩhĩnga kĩnene kĩrĩa kĩng'etheirie arĩmi na kũhotomia maciaro ma ngũkũ ici. The demand for new products is continuous. So the research must continue to meet the demand of those new products which the farmers want. The major issue with poultry diseases is basically control and prevention. And that's why vaccines are the key to controlling this disease. A lot of the major poultry diseases in this country are viral. So there's no treatment. But then you can prevent by vaccinating your chicken. And that's why hau kabere arĩmi maragĩraga njui cia thikũ ĩmwe, no rĩu rũhonge rũrũ rũrĩkoragwo na nginyagia njui cia mweri ũmwe iria arĩmi aingĩ makoretwo makiũrĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.